Ino niyo mbica ĩrĩa aikari a taũni ya Rongai makoretwo magĩtũngana nayo rĩrĩa marahĩtũka barabara-inĩ. Gĩko ta cuba, maratathi ma mĩnyore na taĩri cia ngari nĩcio ciyũrĩte mĩtaro-inĩ ya gũtwara maĩ ma gĩko, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire mĩtaro ĩno kwĩhinga na kũranĩria takataka, kuona maĩ ma matingĩhota gũkĩra. Oro tũrĩte mirere na mirere, na nĩ gũkorwo na kanjũ no monaga gĩko gĩkĩ. Arĩa mahataga barabara magĩika gĩko gĩkĩ hathĩ-inĩ. Nĩwona mĩtaro ĩno nĩ irigaga atĩ tondũ nĩ yagĩthondekirwo rĩ, ĩgĩkosti mbeca nyingĩ mũno rĩ, no rĩũkaga kũruta gĩko gĩkĩ. Onjoria arĩa makoragwo hakuhĩ na barabara na mĩtaro ĩno maugĩte wĩra wao ũrathiĩ ũkĩritũhaga, kuona gĩko na mũhera mũru kuma mĩtaro ĩno nĩcio ciraingata agũri. Oho amwe ao maugĩte rĩrĩa kwaura matihingũraga biacara ciao tondũ maĩ macio ma gĩko maingĩraga nginyagia mawĩra-inĩ mao. Tarĩu cuba ta ici rĩ cirarehe ngi, okorwo nĩ korera cikarehe. Na rĩu mũndũ arwara rĩ, wona wathiĩ thibitarĩ rĩngĩ rĩ, nĩ ũraga gũcoka ũgakua. Tũkoretwo tũkĩgio nĩ drainage ici, nĩ ndoangi, customer mokaga ho makararamika ngi na ti gĩkeno gitũ. Makinya manini kuma barabara-inĩ nene ya Rongai, tũratũngana na mbica ya atumia me mĩhango-inĩ ya kũgeria gũthika maĩ marĩa maratherera barabara-inĩ na mahiga, o hamwe na kũgeria kũmerekeria kũraya na barabara ĩyo. Maratũtarĩria atĩ maya nĩ maĩ ma gĩko marĩa makoretwo makĩerekerio barabara-inĩ ĩno nĩ ene buroti kuma mĩciĩ-inĩ yao. Tau mũngĩrora haha kĩanda mahuti maĩ to gũtikĩrĩgĩte kura. Ĩyo nĩ sewage ĩraikũrũka na ikũrũkĩte mĩeri 2. Ona rĩrĩa kũrarĩ na riũa mũno no ĩraikũrũkaga, no rĩu ĩkoma, no rĩu nĩ tuĩkĩte worse tondũ ĩraikũrũka ũtukũ na mũthenya. Rĩu haha mũrona maĩ maya, rĩrĩa mbura yurĩte maĩ maya hangĩiyũra, andũ matingĩhota gũkĩra kuma maumĩte mwena ũyũ gũkĩra gũkoragwo kwĩ hinya, hasa ciana cia cukuru, harĩ cukuru na haha kĩanda. Sewage ĩno no mũndũ athiire amĩgerete igũrũ. Aikari aya maugĩte makoretwo magĩikara na hahu ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ maĩ ma gĩko ta kũharwo gatema, mũno makĩria ciana ciao, kuona itikũrithanagia maĩ matheru na ma gĩko na ithiaga irikĩte maĩ-inĩ macio. Mwana wakwa ararĩ mũrwaru nĩ ũndũ wa sewage ĩno tondũ nĩ mwana mũnini 3 years, na rĩu akiumĩra thukuru okaga akaranga agacoka agathiĩ akanyita iratũ agĩciruta. Rĩu ararĩ nginya na bacteria nda na nĩ hũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno. Mathaa ma 5 njikũrũkaga haha nĩgetha harĩrie mwana gũthiĩ cukuru, ngĩikũrũka ngamiranga ngĩtwara mwana cukuru ngaranga sewage rĩngĩ. Koguo rura tũngĩhoya nĩ barabara ĩno ĩthondekwo. Aikari aya marakaya makiuga atongoria ao nĩ mamatiganĩirie, kuona makoretwo magĩteta gwa kahinda rĩu, no gũtirĩ ikinya o rĩothe rĩtacũkĩtio nĩ atongoria ao. Uchunga jamii nahisi kwenye moyo wangu, hapa ndipo napata unga yangu, riziki yangu kwa kila siku. So hapo uchafu viongozi tuliwachagua lakini sioni kazi. Walifanya nusu, mtu anakuja siku 1, 2, 3 alafu bado ile uchafu inakaa hapo. Viongozi tafadhali na kuomba njoo utufanyie usafi area hapa Rongai. Gĩkĩ nĩkĩo gĩko kĩrĩa ũratũngana nakĩo warora mĩtaro-inĩ ya gũtwara maĩ ma gĩko taũni-inĩ ya Rongai, kũrĩa ona thengia gũkorwo atĩ mĩtaro ĩno ĩ barabara-inĩ ndĩhotete kũgucĩrĩria maitho ma atongoria kuma mwena ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Kate Muthoni.